Igongona-inĩ rĩa 98 rĩa macindano ma arutwo ma nyĩmbo na mĩthako ya ngerekano nĩkuo mũnini wa President Kithure Kindiki ateteire itua rĩa kwendia kambuni imwe, akiuga itua rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũguna Akenya o hamwe na kũmaninĩra mũrigo mũritũ wa magoti. We don't have to rely all the time on the budgets and the taxes of the people of Kenya. We can use PPP. We can use privatization. As we ease pressure on our budget, we are going to increase the allocation to the ministries and the state departments that help us build the software of our nation. Na kuona itua rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani mũnene na makĩria kuma kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro, Kindiki augĩte mbeca iria ikumana na wendia wa kambuni ici igũkorwo ikĩhũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere hatarĩ na gũte mahinda nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna. We are looking at use that money not to pay salaries, not to pay recurrent expenditure, but put that money to build dams and roads and modernize our country in the shortest time possible. So we are expediting the development of Kenya. More roads. We are expanding Nairobi, Mombasa. And the first section, we have money now to build the first section from Machakos Turnoff all the way to Emali. Oho Kindiki augĩte thirikari ndĩteanĩirie kĩoneki gĩa kwaramia o ũmwe na kwarahũra riri wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA itemi-inĩ rĩa kuongerera namba ya athii na agendi. We are building a new airport at Jomo Kenyatta International Airport. The one we have is old. We want to move the number of people coming through Jomo Kenyatta International Airport from 8 million currently to 100 million so that we can match airports like the Dubai International Airport. Kindiki oho nĩ atarĩte Akenya mende bũrũri wao na metheme na mũtugo wa gũtũra marutaga thirikari mahĩtia hĩndĩ ciothe, amu makinya mamwe makoretwo magĩtacũkio itemi-inĩ rĩa gũkũria bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.